So if you meet a lion on the street, please be careful because it is not domesticated. Nĩ President William Ruto hĩndĩ ya kĩgomano kĩa ID for Africa kĩa mwaka ũyũ, kũrĩa atongoria a kĩmabũrũri mathiĩte na mbere kwarĩrĩria bata wa kwĩyandĩkithia na thirikari matĩna-inĩ mothe ma mũtũrĩre, na makĩria gwĩka ũguo makĩhũthĩra nenda cia kĩrĩu. I like to appeal to you to officially recognize 16 September as a national day of identity. Identity is the most valuable asset people have, yet there is no day commemorating or celebrating it. The only caveat I will give to him is that it will be possible for us to work with you only if you're willing to work with our young people, our experts. President William Ruto augĩte ĩno noyo njĩra ĩrĩa nginyanĩru ya kũnyihanyihia mũhatĩkano wabici-inĩ cia kwĩyandĩkithia hĩndĩ ya gũciarwo, wabici-inĩ cia ibandĩ, o ũndũ ũmwe na hĩndĩ ya gĩkuũ, akiuga ciĩko ici nĩ ikũnyihanyihia ungumania thĩinĩ wa wabici ici. The aim is to significantly cut down transaction costs and minimize opportunities for corruption by eliminating unnecessary bureaucracy and also increase transparency in government and efficiency in the provision of government service. Oho President akauga nĩ mambĩrĩirie thabarĩ ya gũthamĩria motungata ma thirikari nenda-inĩ, ũrĩa makinyanĩirie namba ya motungata 5,000 kuma 350, akiuga atĩ itanya nĩ gũtigĩrĩra atĩ nĩ makinyanĩria motungata 7,000. We have increased the number of services available on the digital platform from 320 to 5,000 and intend to cover all services that Government of Kenya provides. And I think we have identified close to 7,000 services. All of them should be available on a digital platform by the end of this year. Mwena-inĩ wake, minista wa ũgitĩri Profesa Kithure Kindiki agakindĩra atĩ thirikari nĩ ĩgũthundũra njĩra ingĩ makĩria cia gwĩtambũrithia ta kũhũthĩra irore, maitho o ũndũ ũmwe na ũthiũ, wĩra ũrĩa wambĩrĩirie thĩinĩ wa kaunti ya Nairobi. We are looking at upgrading our current automated fingerprint identification system, AFIS, into a automated biometric identification system, which goes beyond the fingerprints and involves the iris as well as facial recognition. County government, we are, I think, the second on the continent to start a physical addressing and street naming system that is on GIS. And I'm sure, because I've gone round and picked a lot of the brochures, a lot of the solutions, many, many of which are for national governments, also will make sense to us as subnational governments. Ihinda-inĩ rĩu, President William Ruto agaikia rĩtana kũrĩ mabũrũri ma Afrika gwĩtĩkĩra kũnyitanĩra wĩra-inĩ ũyũ, akĩenda wĩyandĩkithia wa marũa ma gũkĩra mĩhaka ũkorwo ũkĩehererio mĩhĩnga nĩguo kũgacĩrithia ũthii wa na mbere thĩinĩ wa gĩtarũ kĩa Afrika. Using agile technology and identity systems, we can be able to make it much more easy for people to travel, for people to cross borders, because they are easily identifiable. Mũtongoria wa bũrũri oho agathiĩ na mbere na gũthing'ĩrĩria bata wa gĩtarũ kĩa Afrika ũkuruhanio harĩ matua ma kĩmabũrũri ta ndereti ya wonjoria ũndũ ũmwe na ndereti ya ũcenjia wa rĩera. It is not the North versus the South. It is not Africa versus other continents. We have only one globe for all of us to share. We are in it together. Either we are sinking together or we are floating together. And I think I choose we float together. Africa is the continent of the future. Handũ-inĩ ha Wega TV kuma Nairobi, njĩtagwo Kamau wa Gĩthĩnji.